Kiroko kia umuthi ikundi igiri cirokire gukanirira iguru rigie no ufatie kuramata cioro giki kiria kiri gatagati ka mucii wa Nairobi. Nimekuwa nikifanya kwa hizi toilet kama tukiwa kwa group, tuko na miezi kama 4 na tulipatiwa na Sonko. Na to cioro giki tu kiri na ngucanio kuona kuri na makiria ya cioro 68 guku mucii wa Nairobi iria ica ikuhi cironeka kuguciriria aramati ngurani makiria muno kuma thirikari ya kaunti yauga ati ni kuiyukia uramati wacio ica ikuhi. Waya gukorwo kiyuria kiria kiracungiriria ndugamano ici na ni mbeca cigana icokanagiririo cioro-ini ici o muthenya. Uthuthuria witu uronania ati hari muthenya umwe aria maramataga cioro ici ni macokanagiriria gatagati ga ciringi 15,000 na ciringi 50,000. O ne kuuga ati angikorwo thiini wa cioro kimwe ni marogotaga ciringi 50,000 hari mweri mahotaga gucokaniriria ciringi 1,500,000. Hari kigina giki niho marutaga mbeca cia mahuthiro ma o muthenya maria ni hamwe na ciringi 20,000 cia marihi ma gukombora o mweri, ciringi 40,000 cia marihi ma mai, ciringi 8,000 cia marihi ma thitima na ciringi 252 cia tissue paper o mweri. Ungirutithania ithabu ria mahuthiro ma mbeca iria macokanagiriria o mweri ni kuonania ati ciringi 1,178 nicio itigaraga, kuuga ati angikorwo cioro kimwe kiramatagwo ni gikundi kia andu 30, o mundu ainukagia ciringi 39,266 na thedi 67. Kuna vile vinaingiza 20,000 per day, kuna za 40,000 per day. Kwa hivyo kuna pesa nyingi. Ukiona makundi yanapigana sababu kuna hela nyingi. Niguo kurugamia bara irironeka kwiyumiria o muthenya, thirikari ya kaunti yugite ni gucabithia uheani wa kandarathi ya kuramata cioro ici iria riu irihuthiragwo ni muingi hatari marehi. Sababu yule atakuwa na run hivi vyo atakuwa contractor wa county ambaye atakuwa analipwa na county, vyo hatakuwa na haja ya kuchaji ndio. Ona kuhana oro uguo ikinya riri ni ritungitio uregani munene ni ikundi cia mbeu njithi iria ikoretwo ikiruta wira uyu kwa ihinda. Ithu ni turiha county government kuma ne cioro ici kuma ni turiha no bigino ne ti undu wa waici muno gutuika nio mari utaga mbeca kigina-ini gia kanju ma maintain cioro icio. Kama saa hii tukisema hicho inaingiaga watu kama 5,000 na wanalipa. Ikiwa ni bure wataingia times 4 au ni watu 20,000. Kuongea ukweli hizi tu hakuna vile utamanika. Kuringana na aigi a mbeu njithi aria makoretwo makiruta wira cioro-ini ici, haha niho mahocetie mwihoko wao na uguo kurutururwo ho ni undu ukumacokia na thutha kimuturire. Hatari nganja ino ni biacara ironeka gukorwo ikirehe mamilioni ma mbeca na nikio riu gutire gikundi gitarenda kwihuriria na hakio na riu kibarua kinene gitigeirwo thirikari ya kaunti ya Nairobi gutwithania ndugamano ici. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Waduro.